Kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ. Ũyũ nĩ ũhoro mwega ũrĩa wandikirwo nĩ Mariko. Mariko gĩcunjĩ gĩa 15. Ningĩ rũciinĩ gwathera, athĩnjĩri Ngai arĩa anene mena athuri na andĩki marũa, ona kĩama gĩothe, makĩgĩa ndundu, makĩohithia Jesũ, makĩmũtwara makĩmũneana kwĩ Pilato. Nake Pilato akĩmũũria atĩrĩ, we nĩwe mũthamaki wa Ayahudi? Nake agĩcokia akĩmwĩra, we nĩ woiga. Nao athĩnjĩri Ngai arĩa anene makĩmũthitangĩra maũndũ maingĩ. Nake Pilato agĩcoka akĩmũũria rĩngĩ atĩrĩ, kaĩ ũtarĩ na ũndũ ũgũcokia? Ndũgũkĩona ũrĩa maũndũ maingĩhĩte marĩa megũgũthitangĩra? No Jesũ ndarĩ ũndũ acokire kuuga. Pilato agĩkĩgega. Na rĩrĩ, hĩndĩ ya gĩathĩ kĩu nĩamohoragĩra mũndũ ũmwe muohe, o ũrĩa mangĩmwĩtia. Na kwarĩ ũmwe wetagwo Baraba, wohetwo hamwe na arĩa marũithĩtie mbara, na nĩ andũ moraganĩte mbara-inĩ ĩyo. Nakĩo kĩrĩndĩ gĩkĩambata, gĩkĩrika kũmũhoya eke o ũrĩa amenyerete kũmekaga. Nake Pilato akĩmacokeria akĩmoria atĩrĩ, mũkwenda ndĩmuohorere mũthamaki wa Ayahudi? Amu nĩonaga atĩ athĩnjĩri Ngai arĩa anene nĩmamũneanĩte nĩ ũndũ wa ũiru. No rĩrĩ, athĩnjĩri Ngai arĩa anene makĩringĩrĩria kĩrĩndĩ kiuge atĩ kaba mohorere Baraba. Nake Pilato agĩcokia rĩngĩ akĩmoria atĩrĩ, ningĩ ndĩmwĩke atĩ ũyũ mwĩtaga mũthamaki wa Ayahudi? Nao magĩkĩgũthũka o rĩngĩ makiuga atĩrĩ, mwambithie mũtĩ igũrũ. Nake Pilato agĩcoka akĩmoria atĩrĩ, nĩkĩ? Kaĩ ekĩte ũũru ũrĩkũ? Nao makĩrũmanĩrĩria kũgũthũka makiugaga, mwambithie mũtĩ igũrũ. Nake Pilato, tondũ nĩendaga gũkenia kĩrĩndĩ, akĩmohorera Baraba, akĩneana Jesũ akambwo mũtĩ igũrũ, arĩkia kũmũhũrithia na kĩboko kĩnjaga. Nao athigari makĩmũtonyia nyũmba-inĩ ĩrĩa ya gũciirĩrwo, makĩũngania mbũtũ yao yothe, makĩmũhumba nguo ndune na magĩtuma thũmbĩ ya mĩigua makĩmwĩkĩra, magĩitĩka kũmũgeithia atĩrĩ, ũkĩrĩ mũhoro mũthamaki wa Ayahudi. Makĩmũringa mũtwe na kamũrangi na makĩmũtuĩra mata na makĩmũinamĩrĩra maturĩtie ndu, na marĩkia kũmũnyũrũria makĩmũruta nguo ĩyo ndune, makĩmũhumba nguo ciake mwene, magĩkĩmumagaria makamwambe mũtĩ igũrũ. Na makĩnyita mũndũ wahĩtũkaga oimĩte na mĩgũnda-inĩ wetagwo Simoni ũrĩa Mũkurene, na nĩwe ithe wa Alexandero na Rufusi, makĩmũnyita athiĩ nao, amũkuĩre mũtĩ wake wa kwambĩrwo. Makĩmũkinyia handũ harĩa hetagwo Gologotha, naguo ũguo ũgĩtaũrwo nĩ atĩrĩ, handũ ha kĩburi. Makĩmũnengera ndibei ĩtukanĩtio na manemane na ndamũkĩre. Magĩkĩmwamba mũtĩ igũrũ na makĩgayana nguo ciake na gũcicukĩra mĩtĩ, mamenye ĩrĩa o mũndũ egũtwara. Na kwarĩ thaa 3 na makĩmwamba mũtĩ igũrũ, na rĩirũa rĩandĩkĩtwo ũndũ ũrĩa athitangĩirwo rĩgĩkĩrwo hau igũrũ rĩake atĩrĩ, mũthamaki wa Ayahudi. Na makĩamba atunyani erĩ mĩtĩ igũrũ hamwe nake, ũmwe mwena wake wa ũrĩo na ũrĩa ũngĩ mwena wake wa ũmotho. Naguo ũhoro ũkĩhingio ũrĩa wandĩkĩtwo atĩrĩ, nake nĩataranĩirio hamwe na arĩa agarari watho. Na andũ arĩa mahĩtũkaga nĩmamũrumaga, makĩinagia mĩtwe yao makiugaga, Wa, we watharagia hekarũ ũkamĩaka na mĩthenya 3, ndũkĩhonokia uma mũtĩ-inĩ. Athĩnjĩri Ngai arĩa anene nao o ũndũ ũmwe makamũnyũrũragia wene mena andĩki marũa, makiugaga atĩrĩ, nĩahonokagia andũ angĩ na ndangĩhota kwĩhonokia we mwene. Kristo ũyũ mũthamaki wa Isiraeli, na nĩakiume rĩu mũtĩ-inĩ nĩguo tuone na twĩtĩkie. Arĩa mambĩtwo mĩtĩ igũrũ hamwe nake makĩmũruma o nao, na thaa 6 ciakinya, bũrũri wothe ũkĩgĩa andũ manginya thaa 9. Ningĩ thaa 9 Jesũ akĩgũthũka na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ, Eloi, Eloi, lama sabachthani. Naguo ũguo wataũrwo nĩ atĩrĩ, Ngai wakwa, Ngai wakwa, ũndiganĩirie nĩkĩ?
Na andũ amwe arĩa marũngiĩ ho maigua ũguo makiuga, ta iguai, egwĩta Elija. No ũmwe agĩteng'era akĩnyuithia thibanji thiki ĩkĩiyũra, agĩthecerera kamũrangi, akĩmũkundia akiuga atĩrĩ, ta tigai tũrore kana Elija nĩegũgĩũka kũmũruta. Nake Jesũ akĩgũthũka agĩtuĩkana. Nakĩo gĩtama kĩrĩa kĩa hekarũ gĩgĩatũkana njatũ igĩrĩ, gwata igũrũ nginya thĩ. Nake mũnene ũrĩa wa thigari igana, ũrĩa warũngiĩ hakuhĩ amũng'etheire, ona atuĩkana ũguo akiuga, Kaĩ ti-itherũ ũyũ oima mũrũ wa Ngai? Na nĩ harĩ atumia meroragĩra me haraya, na amwe nĩ a Mariamu Mũmagidali, na Mariamu ũrĩa nyina wa Jakubu ũrĩa mũnyinyi, na wa Jose ona Salome. Nĩo mamũrũmagĩrĩra rĩrĩa arĩ Galili, makamũtungatagĩra. Na ningĩ hakagĩa na atumia angĩ aingĩ arĩa mambatire nake Jerusalemu. Na gwakinya hwaĩ-inĩ, tondũ kwarĩ mũthĩ wa iharĩria, nĩguo mũthenya ũrĩa wĩ mbere ya Thabatũ-rĩ, Jusufu ũrĩa wa Arimathea agĩũka, na ũcio arĩ mũciri mwĩkĩrĩre, onake mwene nĩ atũire atanyĩte ũthamaki wa Ngai. Nake akĩũmĩrĩria agĩtonya kwĩ Pilato, akĩhoya aheo mwĩrĩ wa Jesũ. Nake Pilato akĩgega, akĩũria kana nĩ angĩkorwo arĩkĩtie gũkua o hĩndĩ ĩyo. Agĩĩta mũnene ũrĩa wa thigari, akĩmũũria kana nĩ aninĩte ihinda nginya akua. Na arĩkia kwĩrwo nĩ mũnene ũcio wa thigari, akĩhe Jusufu kĩimba. Nake akĩgũra tama wa gatani, akĩmũruta mũtĩ igũrũ, akĩmũthayana tama ũcio wa gatani, akĩmũiga mbĩrĩra-inĩ enjetwo rwaro-inĩ rwa ihiga ta mungu, na akĩgaragariria mũromo wa mbĩrĩra ĩyo ihiga rĩũhinge. Nake Mariamu Mũmagidali na Mariamu ũrĩa nyina wa Jose makĩona harĩa aigirwo.